Karango wa Muraya he kindu ukoragwo urite gia caitani, na hindi ria ugagitahika noguo gateithika. Nie ndungijira it is normal ati kuona biashara ciaku igithira, mawira maku magithira, family yaku igituika torn apart completely, when there is a chance for redemption, ati hario kindu winyitiriire, kindu gitari umithio. Karango tatahika kiria urite gia caitani wone ugiteithika. Ndakwira Karango andu matiguthuire. No ne humiliation iyo ukoragwo wikite mutumia waku, iyo mitugo tarekereria kiria urite gia caitani Karango ugitahike wone kana muturire waku ndugucenjia. Nie banya ga lose biashara ciakwa, I lose mutumia wakwa, ciana ciakwa, ndenyitiriire mundu kana kindu na hatire umithio kinaguo. Our brother Karango mama witeithure tondu hatire mundu ungiguteithura, nowe ungiteithura Karango, witeithie tafadhali tahika kiria urite gia caitani uteithike na ni thayu.